Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a itũũra rĩrĩ rĩa maendeleo wadi-inĩ ya Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwana wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa mũgwanja kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Kũringana na nyina Rose Njoki, mwana ũyũ aragire mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma rũcinĩ na marambĩka mĩhang'o ya gũcarania nake nginyagia taũni-inĩ ya Ngurubani, ĩndĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ marakora mwĩrĩ wake ũcunjurĩte kiugũ-inĩ kĩa ngũkũ. Baba yake alienda kutafuta chuma mahali tunawekanga chuma kwa store, chuma ambayo alikuwa anahitaji. Akaenda kuingia tu hivi akapata mlango, akapata fulana ya huyo kijana, kumbe kuangalia juu akapata ni kijana ako juu. Ndeto ya kĩriga nĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwana ũyũ kwĩruta muoyo amu ndanatiga maandĩko mothe ma kuga nĩkĩ kĩramũgiaga. Nyina akiuga ararĩ mwana mũhoreri na gũtirarĩ na thĩna o wothe. Mzuri sana, mwaminifu na kijana ambaye hana mambo mingi, ni mpole na ni mnyenyekevu. Aikari aya nĩ matarĩirie kĩmako kĩao kĩrĩa kĩmaobanĩire magĩcũrania kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana ũyũ. Hatutawahi kuona kitu kama hiyo tangu tukuje huku. Hii ndio kesi ya kwanza na ni mtoto mdogo sana wa miaka 13. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku ciana 3 nĩ ciĩrutĩte muoyo. Mweri-inĩ wa 10 mũirĩtu wa kĩrathi kĩa mũgwanja akĩĩruta muoyo thutha wa nyina kũmũgiria kũhũthĩra riko rĩa gas. Naguo mweri mũhĩtũku mwana wa grade 4 akĩĩruta muoyo thutha wa thaburia ĩrĩa athambagia gũthererio rũĩ-inĩ rwa Thiba agĩtigĩra kũherithio nĩ nyina. Mwĩrĩ wa kahĩĩ gaka ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩbugi. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.